Hede mwe tene tene mono. Kwe hede ya doma kuwaga na makari yuka oreo. Muthenyo mwe gai agekinyanirie itua lia kuninage kugekoyo ine. Neguwa doma siarane na mayuri edhe. Domererie no ya maudu usejia. Ate gotire maudu ore kuwaga. Yari ekinyiria doko heto kila kebu. Kiri ane kio kiari kiobe kihoke kumono ne gai. Hari utabia wa domereri. Gai ageta kebu na agekira atirere. Thiewe ere ya doma tigushoka kukwarege. Ede watho ũrĩa ndĩrenda kũmahe nĩgwĩkĩra kĩo gĩa gũciarana na maiyũrie mĩena ĩrĩa ĩtarĩ mĩihũru gĩcigo-inĩ kĩrĩa ndĩmahete. Kĩbu nĩkĩaumire matu-inĩ kũrĩa kĩaranagĩria na Ngai na gĩkĩanjia thabarĩ kĩerekeire thĩ kũneana ndũmĩrĩri ĩno kĩanetwo nĩ Ngai. Nĩkĩoire mĩaka mĩingĩ mũno njĩra-inĩ kuumana na gũthiĩ kahora, gwota riũa na kũrĩa ngi. No thutha wa mĩaka karũndo gĩgĩkinya thĩ na gĩgĩkora andũ mecokanĩrĩirie gakundi nĩguo mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno yarĩ na Kĩbu. Mũtũmwo wa ndũmĩrĩri mwanake ti Kĩbu akĩanjia kwaria. Ĩndĩ agĩtondoira mũno na ona gũtirĩ kĩndũ andũ manyitire ciugo-inĩ ciake. Ihinda-inĩ oro rĩu, nyoni mũthemba wa nyamĩndigi ĩkĩharũrũka nginyagia harĩ andũ marĩ magĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Kĩbu. Nyamĩndigi ĩgĩũka na ndũmĩrĩri ngũrani atĩ Ngai auga andũ rĩu nĩ marĩkuaga na matirĩcokaga muoyo rĩngĩ. Na nyoni ĩno ĩkĩũmbũka na ĩgĩcoka na kũrĩa yaumĩte. Kĩbu gĩgĩtigwo na thoni na merira maingĩ ma kwaga gũkinya ndũmĩrĩri ĩno ũrĩa gwabatiĩ, na andũ magĩgĩthũra na makĩanjia gũkĩruma na ciugo ici. We Kĩbu we, ũrohĩnja biũ kaimana, na niĩ ndĩ ta mũndũ ndĩrotunguha. Na hau, ũthũ wa mũndũ na Kĩbu ũgĩciarwo. Mũthenya ũcio, andũ arĩa makuire matiigana kũriũka. Kwerekanaga atĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩno Ngai atũmire Kĩbu ndũmĩrĩri kũrĩ andũ. Ngai ndakenirio nĩ mehia marĩa andũ matabanagia mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Na ũguo akĩrakara na agĩcenjia itua rĩake. Agĩtũma nyoni ĩno ya nyamĩndigi na ndũmĩrĩri atĩ rĩu andũ makua gũtirĩ kũriũka rĩngĩ. Tareke rĩu tũmũrĩke ũrĩa igongona rĩa mathiko rĩatabanagio gĩkũyũ-inĩ, maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo na marĩa matabataire gwĩkwo. Tene agĩkũyũ nĩ andũ metigĩrĩte mũno kũhutia mwĩrĩ wa mũndũ mũkuo. Na ũngĩahutirie mwĩrĩ ũyũ, woyagĩrwo ta mũndũ wĩna thahu. Mũndũ angĩakuĩrĩire nyũmba thĩiniĩ, nyũmba ĩno nĩgũthario yatharagio, amu handũ hau rĩu harĩ na thahu na no hareherere aikari a nyũmba ĩno mĩtino na ing'ũki. Kwoguo mũndũ angĩamenyekanire atĩ arĩ hakuhĩ gũkua, hihi nĩ ũndũ wa ndwari kana ũkũrũ, oyagwo na agatwarwo gĩthaka-inĩ akuĩre kuo. Na kũngĩokire ũndũ oneke ta akua, na hihi andũ matirĩ na ũma biũ kana nĩ mũkuo, ohagĩrĩrio mũkwa guoko-inĩ na agakururio. Aga kwaria, andũ rĩu magetĩkĩra nĩ mũkuo, na ũguo mwĩrĩ ũyũ ũgatigĩrwo hiti cikaũrĩa. Arĩa nao mahutanagia na mĩĩrĩ ĩno moyagwo ta andũ matarĩ atheru, na ũguo nĩ mabataire gũtabanĩrio igongona rĩa mwanya rĩa kũmatheria. Mbũri ĩgathĩnjwo na andũ aya magethamba moko mao na irio citarĩ thĩku kuma nda-inĩ ya mbũri ĩno hamwe na thakame yayo. Oho nĩ mabataraga kwenjwo njuĩrĩ na mũthenya ũcio makarara gĩthaka-inĩ nginyagia igongona rĩa kũmatheria rĩthire. Matingĩetĩkĩririo gũtukana na andũ angĩ. Atumia matietĩkĩragio kũhutia mwĩrĩ wa mũndũ mũkuo atakorwo nĩ kana gake kahurũkĩte. Wendo waku angĩakuire, onawe nĩ wagirĩtio gũkorwo ũkĩhutia mwĩrĩ wake. Agĩkũyũ nĩ metigĩrĩte mũno kũhutia mĩĩrĩ ya andũ akuo, no matietigĩrĩte gũkua. Metĩkĩtie atĩ roho wa mũndũ wathiaga kwa ngoma. Tũcokere rĩngĩ. Roho wa mũndũ akua athiaga kwa ngoma. Haha tũnyite wega. Athiaga kwa ngoma no ti gwa caitani, yani thĩ ya kĩroho, kũrĩa ngomi cia agu na agucirĩ. Oho agĩkũyũ no metĩkĩtie atĩ roho wa mũndũ wakua kũingĩra thĩinĩ wa kĩũmbe kĩngĩ kana mũndũ. Na gĩthũngũ ũndũ ũyũ ũĩkaine ta reincarnation, na ona mwana angĩaciarirwo hatiarĩ na thĩna kũmũhe rĩtwa rĩa mũndũ ũkuĩte. Mathiko matabanagĩrio mũndũ mũkũrũ warĩ na ũtonga wa indo, na kaingĩ andũ aya nĩmoyagĩrĩrwo gũkorwo marĩ ogĩ mũno rũrĩrĩ-inĩ. Ariũ a ũyũ wakua nĩo macimbaga irima rĩrĩ rĩetagwo kĩbĩrĩra harĩa mũciari wao egũthikwo, na macimbaga mahetwo mwerekera nĩ athuri ana agũtĩĩka rũrĩrĩ-inĩ. Anaya, wĩra wao warĩ gũcagũra harĩa kĩbĩrĩra gĩgũcimbwo hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo. Kĩbĩrĩra gĩgacimbwo kĩng'ethanĩire na nyũmba ya mũthuri nĩyo yetagwo thingira. Tondũ ona gũcimba irima rĩrĩ rĩa mathiko kwarĩ na thahu, igongona rĩa gũthahũra acimbi aya no nginya rĩngĩatabanirio.
Mwere waigagwa irimaine mweno mwe unete maru makarora na igoro. Akoro ni mudhuri, mutwe wake ugakomera jera cia guko kwa urio. Na akoro ni mutumia, agakomera jera cia guko kwa umotho. Mwere oyo duwathikagwa uri na madhaga oromothe. Edene wahumbagwa magugota, yani rua rwa ng'ombe kana matangari oromothe niguo ndukonekane. Edeno, ona kuona mutwe wa mundu mukuo kwari undu wari hinya muno. Mwere oyo wabatiĩ gũkoma ũrorete mwena wa ithũĩro, kuona gwetĩkĩtio atĩ ũngĩaroririo mwena wa irathĩro, ciana iria mũkui atiga citingĩikarire mũno onacio citakuĩte. Nyũmba ĩrĩa mũkui araikaraga nayo ĩkamomorwo, na tĩĩri ũrĩa ũrakĩte nyũmba ĩno ũkaigĩrĩrwo mbĩrĩra-inĩ. Kuma hau, mwanake wothe mũruu mũciĩ ũyũ akoya kĩhonge kĩa mũtĩ wa mũga, mũga na gĩthũngũ nĩ acacia tree, na akaigĩrĩra kĩhonge gĩkĩ mbĩrĩra-inĩ ya mũciari ũyũ wake. Ũgwĩcirĩtie atĩ igongona rĩa mathiko nĩ rĩathirarĩ, ũgakora rĩu nĩ ta hĩndĩ tũranjia rũgano rwitũ, tondũ rĩu kĩrĩa kĩarũmagĩrĩra nĩ igongona rĩa hukũro, rĩrĩa o narĩo ũkũmaka na gũtheka mũno waigua maũndũ marĩa matabanagio igongona-inĩ rĩrĩ. Hukũro nĩ kĩĩ? Na yatabanagio atĩa? Nĩ ya matabanagia? Na matabanagia nĩkĩ? Reke tũrore igongona rĩrĩ na ũrikĩru. Igongona rĩa kũhukũra rĩarĩ rĩa kũruta ũyũ wakua thĩinĩ wa thĩ ĩno ya mwĩrĩ na gũtonyia roho wake thĩinĩ wa thĩ ya ngomi. Kũhukũra nĩ kuuga gũthikũria, ĩndĩ ti gũthikũria mwĩrĩ kuuma mbĩrĩra-inĩ. Thutha wa mathiko, andũ othe itũũra nĩ menjagwo njuĩrĩ cia mũtwe, na atumia matiĩtĩkagĩrio kuuma nja wa nyũmba kwa ihinda rĩa thikũ inya, na gũtirĩ wĩra oro wothe metĩkĩrĩtio kũruta. Mathaa marĩa hukũra yanjagĩrĩria, no nginya mweri ũngĩakorirwo harĩa warĩ mũthenya ũrĩa mũkui ahurũkire. Rĩu tareke tuone mũthuri akua ũrĩa hukũra yatabanagio. Ũndũ wa mbere, atumia a mũthuri ũyũ maharagĩrĩria njohi ya ũndũire ĩrĩa yatigagwo ĩgagatĩre kwa mũtumia ũrĩa mũkũrũ wa mũthuri ũyũ ũkuĩte. Njohi ĩno ĩgacoka ĩkanyuo nĩ athuri arĩa mokaga kũharĩrĩria igongona rĩa hukũro. Mũthenya wa mbere gwathĩnjagwo ndũrũme ĩtarĩ ndukanu guoya-inĩ ona kana ngothi-inĩ. Mbũri ĩno mbere yaĩthĩnjĩtwo yararaga nyũmba thĩinĩ kwa mũtumia mũkũrũ ũrĩa ũrahikĩtio nĩ mũthuri ũyũ ũrĩkĩtie gũkua. Athuri arĩa matongoragia igongona makagucia mbũri ĩno kũgũrũ kwa ũrĩo merekeire gĩthaka-inĩ hamwe na atumia a mũkui gũtabania igongona. Makinya gĩthaka-inĩ makagwatia mwaki kuuma harĩ gĩcinga kĩa mwaki kĩrĩa onakĩo gĩakoragwo kĩrutĩtwo nyũmba-inĩ ya mũtumia oro ũyũ mũkũrũ. Ndũrũme ĩno yathĩnjwo na yahĩhio, gacunjĩ kanene ka nyama ĩno gakaigwo keheri-inĩ. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ akoya gĩcunjĩ kĩmwe kĩa nyama ĩno na agategera mũthuri ũyũ wake ũrĩkĩtie gũkua. Icunjĩ icio ingĩ cigategerwo agu na agu, yani ancestors, na tũnyama tũu tũngĩ tũnini aya megũthiĩte igongona makarĩa. Igongona rĩu rĩngĩ rĩarũmagĩrĩra nĩ rĩa gwĩkĩrĩra ngomi igoka. Rĩrĩa narĩo ndĩrĩũka mũthenya ũngĩ ngũtaarĩrie igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩ. Thutha ũcio, atumia aya a ndigwa makagĩa na igongona rĩa kuonana kĩmwĩrĩ. Kwa mũhiano, mũtumia ũyũ mũkũrũ abataire kuonana kĩmwĩrĩ na mũrũ wa nyina mũnini na ũrĩa ũrarĩ mũthuriwe, kana akonana kĩmwĩrĩ na kazini yake ũrĩa mũkũrũ. Atumia aya angĩ methagĩrwo arũme a kũrĩhwo kuonana kĩmwĩrĩ nao, arĩa mananagio na rĩtwa endia a rũhiũ. Mũthenya wa kerĩ warĩ wa kũhurũka, na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ hamwe na kũruta mawĩra ma oro mũthenya citietĩkĩrĩtio. Mũthenya ũyũ wetagwo wa mũtiro. Mũthenya wa gatatũ, atumia aya a ndigwa magacokera rĩngĩ ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ na andũ aya maathĩrĩirwo. Naguo mũthenya wa kana, andũ makahurũka rĩngĩ. Mũthenya wa gatano, thenge ĩgathĩnjwo na yarĩagwo nĩ andũ a mũciĩ hamwe na athuri aya matongoragia magongona. Mũthenya wa gatandatũ, atumia aya makaharĩrĩria njohi na makenjwo njuĩrĩ yao rita rĩa kerĩ. Mũthenya wa mũgwanja, mũrũ wa nyina na mũthuri ũyũ ũkuĩte agacera mũciĩ ũyũ arĩ na ngoima noru. Ngoima nĩ ndũrũme hakũre, ĩgathĩnjwo na ĩkarĩo nĩ andũ a mũciĩ ũyũ mũkuĩre. Igongona rĩrĩ rĩetagwo kũrĩanĩra ngoima. Thutha ũcio, andũ a mũhĩrĩga ũyũ marĩ othe magetwo, o nao makagĩa na ihinda rĩa kũrĩanĩra na andũ a mũciĩ ũyũ. Kĩrĩa kĩarũmagĩrĩra thutha-inĩ nĩ ũnyui wa njohi ĩno ya ũndũire, ĩndĩ ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ citietĩkĩrĩtio mũthenya ũyũ.
Mudhenya wakana na aduru mega dhejuo. Na mudu mugo agetuo niguo atafanigo gona lia gutahikia. Gutahikia aliguthelia atumia amushioyo wa mudhulioyo kwete. Hamwe naru mealia atumia ya maha ilu mwona na kemwere nao. Dhudha wage kukea mudhulioyo mwene mushie. Mudhenya oyo, kuona na kemwere niguo etikiretio gutafanio otaulia mudu agia hotile. Haya, mudhenya wakeda naguo wale wakuliha edia aru hiyo. Arume aria gwerire makomboragwo kuonana kimwire na atumia a muthuri uyu kwite. Arume aya makarihwo na magacoka makaumagario mainuke na maumeitura-ini riri. Thutha wa igongona riri ria hukura, nyumba iria cire muci uyu wa muthuri uyu kwite cigathamio. Thingira wake ukamomorwo, indi mathaga makwigemia, indo ta nyungu na miaro ya gukomera, ici citiahutagio. Kihumo kana source, kiama ya mothe ndatariria haha. Nindikigathikite utaririini wa video ino, yani description. Niguo withomere na urikiru makiria. Riria muthungu aingirire bururi-ini thiini wa century ya 20, maundu makigaruruka na magicenjia muno. Nginyagia haha turi mathiko marekwo na njira ya unduire wa kuma mabururi-ini ma ruguru. Indi ona gukiri oro uguo, hari witikio utari wathira gikuyu-ini ati ni kuri muturire ungi thutha wa gikuo. Ni kuri hinya wa ngomi na maroho ma aria makuire. Kwa muhiano, Mugambo ungigwetwo ni mundu na acoke akue, kiria mundu uyu augire atanakua ni kiheagwo gitio. Na ona kungituika undu uyu ni ukwenda kweherio, igongona ria mwanya no nginya ritabanio niguo guthaitha ngomi ya mundu uyu kuhorera. Ririkana ona rugano ruria njiriga guguthagathagira, rwa ahiki a kero gitune na anake arunyaga. Ngomi ni cikoragwo ciihuritwo ni uiru riria andu a muci uyu ukuitwo mona na kimwiri hindi ya macakaya na maciara mwana muthaka. Ciana ici riria ciaingira kihiko-ini no nginya ciurage endwa mugwanja. Maya ni maundu mabatie gukuhe uira muiganu ati unduire wikuo na ndugathira. O ta uria ngwiraga, history ni iri cama muno na ni wega kwenda kumenya na kwenjera kirira gitu. Nie njitagwo John Kamau.